Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Rĩrĩa kĩng'ũki gĩa korona kĩanĩrĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ, riboti ĩno yacũngĩrĩirie hahũ na guoya mũnene na orĩo maũndũ magĩcenjia. Kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ makinya ma naihenya, thirikari ĩkĩgeria gũthaitĩra Akenya na hatarĩ kũrĩa marĩgu itua rĩa kũhinga thukuru ciothe rĩgĩkinyanĩrio nĩguo gũthara arutwo na mũtongoria wa bũrũri akĩanĩrĩra thukuru ciothe kũhingwo. Primary and secondary day schools are to suspend operations. Na kĩrĩa gĩatanyĩtwo gũkorwo arĩ mũrurumo wa ihinda gĩacokire gũtuĩka mũgeni wa o mũthenya na gũcenjia mĩtugo na mĩikarĩre na kũrĩ arutwo thukuru ĩkĩamba kũriganĩra. Ũgarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo wacũngĩrĩirie thirikari kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ arutwo no marathiĩ na mbere na mathomo ona marĩ mĩciĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ya redio na TV. Kũringana na ndagĩtarĩ wa Njohi, mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo, gũka gwa kĩng'ũki gĩa korona gũtinarehe maũru amu kũrĩ maũndũ ngũrani macenjetie rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na gũtuĩka kĩguni. Reke twambĩrĩrie na kũrora maũndũ marĩa mega monekete. Ũndũ wa mbere, andũ nĩ maranjirie kũ appreciate kĩndũ gĩtagwo technology, tondũ nginya thukuru nyingĩ citahũthagĩra mĩtambo ya kĩrĩu gũthomithia ciana, nĩ cithiĩte na mbere kũgũrĩra ciana tablets, gũcigũrĩra maũndũ ta macio, na ikanjia nginya kũhũthĩra Zoom technology gũthomithia ciana kana andũ me kũraihu. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Oho agĩtarĩria ũrĩa thukuru nyingĩ iragunĩkire kumana na waramio wa irathi na kuongererwo kwa itĩ na metha cia arutwo. Rĩrĩa COVID yokire, twaigua ũhoro wa social distancing, thirikari nĩ yoire ikinya ĩgĩakĩra mathukuru maitũ desks. Na desk icio rĩ, cirarehire maũndũ maingĩ tondũ space ya gũciga nĩ ya no nginya ĩngĩethirwo, na no nginya kũngĩethirwo arĩa mekũhandwo, ciana iria igũikarĩra desk icio. TSC ĩkĩoya kamweke kana kanya kau kwandĩka arutani angĩ. Koguo harĩ arutani aingĩ matandĩkĩtwo korona ĩtanoka, na rĩu already nĩ marandĩkirwo nĩ TSC. Thirikari yahũthĩrire mũigana wa ciringi birioni 1.9 gwakithia itĩ 360,000 cia arutwo a thukuru cia mũthingi na makĩria ya itĩ 263,000 cia arutwo a thukuru cia sekondarĩ. No ũteithio ũyũ wakinyĩirio o thukuru cia mũingĩ, arĩa marĩ na thukuru cia andũ kĩũmbe makĩgũmĩrwo nĩ nditi ya gũkinyanĩria mendekithia ma thirikari. Ũritũ wa kũramata thukuru cia andũ kĩũmbe ona kũhana oro ũguo nĩ nditi ĩgũmĩire arũgamĩrĩri a thukuru nyingĩ, makĩria ya thukuru 300 ikĩhingwo nĩ kwaga kĩgĩna gĩa gũciramata. Private schools, like any other business, do not depend on government to support its activities. They depend on school fees that is paid for by parents. Ũhoti wa mbeca wa mathukuru ma andũ kĩũmbe nĩ ũthiĩte thĩ mũno mũno, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ũrona nginya toguo ndakwĩra ũhoro wa training, thukuru imwe nĩ iraremwo nĩ gũtrain arutani acio, nĩ iraremwo nĩ gwĩta andũ a kũmatrain, no kwĩna andũ kana tũmetaga partners a mathukuru. Ta rĩu nĩ ũkuona metaga Pacemaker International. Pacemaker International rĩ, nĩ marathiĩ, nĩ among, nĩ amwe arĩa marathiĩ mateithĩrĩirie mathukuru macio. Ũkona NGOs nĩ ciathiĩ mathukuru-inĩ, mathukuru-inĩ, na kũrĩa kũngĩ rĩ, mageta ma head teachers kana ma directors magathiĩ na mbere kũmathomithia nĩgetha mathiĩ na mbere kũmateithĩrĩria. Thukuru imwe ona kũhana oro ũguo ciagarũrirwo na gũtuĩka nyũmba cia biacara, ene magĩcaria njĩra cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ metiria moritũ ma kĩng'ũki gĩkĩ. Nyũmba ici rĩ, tũcituĩte one bedroom na nĩ nyũmba 15. So far nyũmba 10 cina andũ na tũracirĩhia 15,000. No nginya ũkorwo na plan A na B, ona kũngĩhoteka C, tondũ rĩu akorwo nĩ cukuru ta ĩno no ĩtuĩke thibitarĩ, maybe kĩndũ ta kĩu no nginya mũndũ aikare agĩciragia, no ĩtuĩke mũkawa kũngĩhotekeka, no ĩre andũ magĩkomage kuo. Thutha wa makĩria ya mĩeri 7 ya gũikara mĩciĩ, thirikari yacokire gũkinyanĩria matua ma arutwo gũcokereria thukuru na matĩna. Arutwo a grade ya kana, kĩrathi gĩa kanana na form 4 magĩcokereria mathomo mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku. Moritũ ma corona nĩ maingĩ mũno mũno. Mbere twahinga he ciana ciambĩrĩirie mawĩra, ciana citũ cigĩthiĩ cikĩandĩkwo wĩra wa ibarũa wa mikokoteni, maũndũ maingĩ mũno. Rĩu ciana icio gũcicokia meciria thukuru nĩ ũndũ mũritũ mũno. Arutwo acio angĩ othe macokire thukuru mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka ũyũ na gũthiĩ na mbere na tamu ya kerĩ ya gĩthomo harĩa matigĩire mwaka mũhĩtũku. Rĩrĩ arutwo a grade ya kana, kĩrathi gĩa kanana na form 4 nao mararĩkĩrĩria tamu ya gatatũ na igeranio cia KCPE na KCSE mweri ũyũ. Mĩeri 10 ti kĩndũ kĩnini. Angĩkorwo he syllabus ciana ciathomete, rĩu nĩ ciariganĩirwo, koguo maũndũ magĩtherũka. Rĩu mwarimũ oka akanjia gũthomithia, rĩu aranjia gũthomithia tarĩ hingo arambĩrĩria mwaka. Na anjia gũthomithia tarĩ hingo aranjĩrĩria mwaka rĩ, hena ũgwati ũmwe. Mwana ũcio ndabatiĩ gũthomithio tarĩ kwanjĩrĩria aranjĩrĩria mwaka, abatiĩ kwamba gũthomithio ũhoro wa kĩndũ twĩtaga social skills, tondũ rĩu rĩ no mũhaka meciria mambe mathondekwo, acoke anjie kũheo ũhoro wa gĩthomo. Mogarũrũku maya mothe mokĩte o rĩrĩ arutwo rĩu marageria kũhĩmbĩria mũtugo mwerũ wa gũikara na tũrembeko twa kũhumbĩra kanua na maniũrũ thukuru-inĩ, gwĩthamba moko mahinda kwa mahinda hamwe na mangĩ. Andũ aingĩ ona ciana nyingĩ hau kabere nĩ ciakorwo cikĩrwara nda mũno, kũruruma nda, nginya ona andũ. No rĩu tondũ harĩa wathiĩ hothe andũ nĩ marethamba moko, ũtheru kwanja mathukuru-inĩ wongererekete mũno. Ĩyo nĩ plus nene mũno mũno, na no njuge ona corona yathira ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere. No ona mathomo magĩthiaga na mbere, thukuru nyingĩ itirirahota gũkinyanĩria mĩtaratara yothe ĩrĩa yendekithĩtio nĩ thirikari, makĩria mũno gũtigĩrĩra arutwo nĩ maraikara maraihanĩrĩirie hĩndĩ ya mathomo. Kũrĩ ene thukuru cia andũ kĩũmbe, rĩu njĩra ya kũgacĩrithia mũikarĩre wa arutwo nĩ kũrika mĩhuko-inĩ yao makĩria, kuona thirikari ndĩrĩ yarekereria kĩgĩna gĩa ciringi birioni 7 iria ciatanyĩtwo kũhũra njeki ene thukuru ici. We are saying give the private schools resources, give them money which is in the form of a grant, a low interest credit facility, so that they're able to stabilize. Bũrũri ũgĩthiĩ na mbere kũhũrana na kĩng'ũki gĩa corona, mwĩhoko nĩ atĩ gĩthomo gĩtikũrũgamio rĩngĩ, kuona arutwo nĩ marĩkĩtie kũũrĩrwo nĩ mwaka mũgima wa mathomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.